Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na kunyitogere thini wa tabarira ya wonjoria na uthunduri kuko kwa ceceni ya Inoro TV gwiraga thi mwonjoria na mbe mweng'ang'a wa Njoroge muthi nguceretie mwena wa Rivaroli nikuo tugwicemania na madamu wetagwo Wairati athondekaga nguo cia vitenge na cia African Attire niwe mugeni witu wa muthenya wa umuthi namba ya SMS ni 22488 hari Facebook ni Inoro TV. In the meantime ningĩ no thi harĩ have you sasa nigetha wone tabarĩra ĩno na ingĩ nyingĩ sawa sawa reke nyingĩ tucemanie nake nigetha tumenye ũrĩa ekaga. Karibu sana. Ndakinya gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Wairati na ndakwandakĩre na ũru no aragĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wake wa oro mũthenya. Leo tuko tukianĩria nake tumumenye muno makiria uria ambĩrĩirie wĩra na uria biacara ĩkoretwo ĩkĩmũtwarithia gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ munene wa Nairobi. By the way, ndaiguaga kuuga kũhũthĩra rũthiomi rwa Gĩthweri nigetha tukorwo tukinyitanĩra hamwe nake. Karibu sana Daniel runinga ya Inoro TV. Mwanzo kabisa umsalimie mtazamaji na kisha baadaye utuelezee zaidi juu ya kazi ambayo unaifanya. Kwa majina naitwa Collet Wairati. Mimi ni designer. Nashona nguo zote za wanaume, wanawake, watoto, kila kitu. Nilisomea fashion design and technology na ndio kazi nafanya hadi sasa. Mwanzo kabisa napenda code standing. Sipendi zile vitu kila mtu anavaa. Mimi mwenyewe nilitaka kufanya nguo ambazo zinanipendeza na kufanyia wenzangu ambao wangependa kuwa kama mimi nguo ambazo zinawapendeza. Alafu pia biashara, siko nataka kufanya kazi ambayo naandikwa, niko nataka nijifanyie biashara yangu mimi mwenyewe. Wairati, labda ni vizuri pia unielezee nini ambacho kilikuchochea uanzishe kazi ya kushona nguo na hasa hizi za African? Nilikuwa nimeajiriwa mahali 2021 kwa muda wa angalau miezi 3. Kazi ya kuajiriwa sitasema ni mbaya, lazima uanzie mahali. Kazi ya kuajiriwa ni mzuri kwa sababu itakupea itakufungua macho ya kile kitu watu wanataka na itakupea ile discipline. Kwa mfano ukiambiwa inafaa ukue kazi by saa 2, mara ya kwanza nilikuwa na feel huyu mtu ananiambia saa 2 anakuja saa 5. It's not being fair, but hizo ndio vitu zimenisaidia hadi sasa kwenye niko, kwa sababu nilipata hiyo mwelekeo kutoka wakati nilikuwa nimeandikwa. Kazi ya kuajiriwa ni mzuri kama hautaki kuwa creative. Kama unataka kuwa, you want to depend on someone, I would say. Kwa mimi nitachagua kazi ya kujiandika kutokana na zile vitu nimefanya na zile vitu nasaidika nazo kwa kazi ya kujiandika, kwa sababu kitu moja nilikuwa nataka freedom ya ninaweza fanya kitu ambacho nafikiria, kitu ambacho nataka bila kuzuiwa na mtu ama kuambiwa hiyo hatuwezi fanya kwa wakati huu. Pia nilikuwa nataka nijiexpress kwa kila range, kila mahali, nijiexpress zile vitu nafikiria, zile vitu naona zinawezekana na hakuna mtu amezifanya. Pia ni vizuri iweze kunielezea ni designs zipi ambazo huwa mnashona nguo nazo, na pia unielezee aina za nguo ambazo huwa mnashona hapa ni zipi? Huwa tunafanya nguo za wanaume, shati, longi, nguo za wanawake kuanzia kwa gown, nguo za harusi, nguo za wasimamizi, vitenge. Bora uwe na anything in mind, tutakusaidia ili tukufanyie nguo ambayo inakupendeza. Huwa tunafanya pia sweatpants, sijui kwa Kiswahili nitasema je, sweatpants, sweatshirts, nguo za watoto wa kike na pia wa kiume. Mwerori ngwĩciana ũrakĩigua tũragĩthiĩ na mbere twĩna mũndũ gwĩtwo Wairati. Ndũkarigwo nĩ gũkũ nĩ kwa Inoro TV, tabarĩra nĩ wonjoria na uthunduri. Naam, tukiendelea
Swala nzima kuhusu raw materials, labda huwa mnazitoa wapi ambazo huwa mnatumia hapa? Ni za kuimport kutoka nje ya nchi ama mnazitoa hapa nchini? Sana sana huwa tunatoa Isli, huwa tunanunua material zetu mingi Isli, lakini pia huwa tunapata material zingine town. Shida ya town ni prices zao, bei si nzuri, na ikiwa nitanunua material bei ghali inamaanisha pia wewe nitakucharge bei ghali, na the moment nimekucharge pesa mingi inamaanisha hautarudi kwangu tena, ama ukipata mtu anakulipisha pesa kidogo kuliko yangu utaona mimi nilikuwa nakuibia. But sasa kuna zile material siwezi pata Isli, so nitachukua town. Na pia wakati mwingine huwa nachukua material maziwa along Jogoro. Biashara ya mitumba sana sana hapa Nairobi na maeneo mengine hapa nchini, kila mmoja ukisikia anafanya kazi ya kuuza nguo za mitumba. Je, nyinyi kuna ushindani wowote kati ya nguo za mitumba na zile ambazo mnashona hapa ambazo ni tuseme ni kama nguo mpya? Nguo za mitumba ni za bei nafuu sana, huwezi linganisha na nguo za kushonwa. Tofauti hukuja wakati ambapo mtu anataka kitu specific, tasema, kwa sababu nitapata nguo kwa mtumba, yes, inanipendeza, lakini tuseme haina mkono, na mimi ni yule mtu mwenye siwezi tembea bila mikono, niko na issue na kuonyesha mwili yangu. So hiyo ndo gap huwa tuna feel, kwa sababu ikiwa unataka tukushone nguo inamaanisha utatueleza zile vitu ambazo unapenda na pia zile vitu haupendi. Alafu pia tuna mwili tofauti, utataka design kama hiyo lakini yenye itasuit mwili yako. So hapo ndio huwa tuna feel gap, tunakuja tukufanyie nguo ambayo itakupendeza na pia itaendana na mwili yako. Uko kwagirire muno mwiroreri umuthi twena mundu gwitwo Wairati, turagithoma horo wigie gũtuma nguo ici cia kiriu ici nyona mugikira magongona-ini ma mothoni, mohiki na maria mangi. Tukimalizia Wairati, maswali mawili. Swali la kwanza, je, biashara ya nguo especially za kushona inalipa? Na pili, kuna nafasi za ajira kwenye hii biashara? Biashara ya nguo mwanzo inalipa, sitadanganya, inalipa ikiwa utajipanga, kwa sababu kuna zile, kama biashara nyingine yoyote, kuna zile risk lazima utatake na kuna zile hasara lazima utaenda. Kwa mfano nitashonea mtu nguo, amenitumia pesa kabla deposit, alafu inafika wakati wa kumaliza kulipa anakataa kulipa, so nitabaki na hiyo nguo hapa, sitaiuza. Lakini kuna zile siku zenye biashara ni nzuri, utashonea watu wafurahie, warudi washone tena. So venye utaelewana na wateja wako ndio itategemea kama biashara yako itakuwa nzuri ama itakuwa mbaya, kwa sababu biashara ya nguo ni more of word of mouth. Kile kitu mtu atasema na kile kitu mtu anaona. Ikiwa utaona nguo yangu ni mzuri, utaniuliza fundi wangu ni nani. Swala lingine ambalo huwa linachangia sana biashara ni swala la kufanya ile tunaita kujielezea ama kufikia wateja. Kwako kama mwanabiashara, je, watumia mbinu zipi kuwafikia wateja wako? Ni kupitia mitandao, ni walk-ins ama ni njia zipi? Sana sana nitatumia social media, nitatumia Facebook, Instagram, TikTok. Alafu pia nitatumia kadi. Kila ukikuja hapa, kila nikipata mteja huwa nampatia kadi yangu, ndio ile wakati yako na marafiki zake anaweza wa direct kutumia kadi. Mimi hutumia Facebook sana kuliko Instagram. Kwa nini? Kwa sababu Instagram iko na watu wa young, watu wenye umri mdogo, na kwa mfano nauza nguo, nauza dress, nauza 4,500. Hiyo price haiwezi leta
haita attract mtu of 15 years, na hao ndio wale watu wako Instagram na wanaonyesha maisha yao. Lakini pia Instagram iko na clients potential. Utakuta wale politicians, mtu ataangalia Instagram, ataangalia Facebook. So sana sana nitatumia Facebook, but pia natumia Instagram na TikTok ndio niweze kucover all round. Advertising, kuna marketplace ya Facebook na pia kuna hizi groups. Utakuta kuna groups ya kina mama, kuuza shamba, vyombo, unapost. Ukishaona group na unaona hii group vitu wanaongea ni mzuri, usipost kwa kila group. Pia kuna zile vitu si za kila mahali. Kwa mfano kama nauza nguo na advertise nguo za wanaume, nita target group za magari, kujenga, farming. Najua hapa mwanaume atajoin hii group akitafuta kitu atanunua, then hapo hivyo ndani nita post nguo, so in case alikuwa na event ama alikuwa anataka kununua nguo ataipata hapo. Lakini pia kuna zile paid adverts. Facebook utakuta kuna paid adverts, Instagram pia utakuta kuna paid adverts, na TikTok sasa ni ya kujifurahisha na pia ya kuelezea watu zile vitu unafanya. Naam, asante sana Wairati kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, na uendelee vivyo hivyo. Ni gatho muno. Mirori ngucano wake igũrĩa twatarerio ni madam ũgwĩtwo Wairati. Na no wake igwa bata no kũmenya customer nĩ kĩendaga. Enda nguo ya mũthemba ũrĩkũ, endaga atũmĩrwo mahinda marĩkũ. Ngũcira hau no wakinyita. Na no igwa yathomeire maũndũ megiĩ design, na hiyo nĩyo kothi ĩrĩa ararĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũcira hau no wanyita. Na tondũ thikũ cigana ona kĩara gĩakwa gĩtikaire wega, no nĩ gĩkwagĩra, koguo nĩ ngwĩbanga na mũndũ ũgwĩtwo Wairati nĩgetha tũkĩmenye hau hangĩ hewe ikara atĩa. Ndathiĩ break oro hanini tu ngunde tũmaĩ, nĩ ndĩracoka tũthiĩ na mbere na tabarĩra, ndũgathiĩ haraya. Karibu ororege mitambo-inĩ ya Inooro TV, tabarĩra nĩ mwonjoria na ũthundũri. Nĩ gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndokana na ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ akoragwo arĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ biacara, especially cottage industry. Toguo tuona mũirĩtu ũcio akiuta wĩra mwega mũno gũtuma nguo. Ndagĩtarĩ atwĩra hihi future ya cottage industry thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩkĩrĩkũ. Karibu sana ndagĩtarĩ thĩinĩ wa session ya Inooro TV, na tũkwambia hau ndatigĩra hihi cottage industry future ya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩkũ. Thengio muno, na nĩ wega gwĩcemania o rĩngĩ na ngĩthie roreri ya Inooro TV, na njugaga nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩrakĩmateithia kũmahe ũgĩ. Koguo rĩmwe nĩ ngĩigua ngĩrĩ o mũciĩ tondũ tũkĩũka kũheana ũgĩ ũcio. Cottage industry Njoroge, tũngĩthiĩ nahau thutha mabũrũri marĩa mangĩ Britain industrialization nĩyo nĩgetha kũgĩe na industrial revolution yambĩrĩirie cottage industry. Na cottage industry nĩ tũmaũndũ tũrĩa twĩkaga tũnini ku add value ya indo iria tũthondekaga. Na the future ya cottage industry bũrũri wa Kenya ĩkuo, tondũ ũngĩrora Kenya thirikari nĩ ĩrongoreirie mũno, ona ũngĩrora Kenya harĩ manifesto ya thirikari ĩrĩho, hena gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩraria ũhoro wa cottage industry, especially in agriculture, kũrĩa andũ marencourage kwambĩrĩria tũmaũndũ tũnini ku add value harĩ indo iria mathondekaga. Na ingĩheana example na ihenya ya cottage industry nĩ ta ũkorwo nĩ ũrakama ng'ombe ciaku, kwenda handũ ha kwendia iria rĩaku na ndoo ũthiĩ ũthimĩrwo rita, o hau haku mũciĩ ũthondeke yogurt, ũthondeke butter, ũthondeke whipping cream, na ũgĩe na thoko ũrĩendagĩrio hau. Nĩ kuga nĩ ũra-add value na nĩ wambĩrĩria industry harĩ maũndũ marĩa wĩkaga. Kana mũndũ ũkoragia mbamba, arĩmi makĩrogia mbamba, makoka hamwe magathondeka ĩrĩa tũgĩtaga cotton ginnery, makamĩruta mbegũ, makagĩa na mbamba, makameria ĩrĩ mbamba, kana magathiĩ ikinya rĩngĩ rĩmwe makambĩrĩria gũthondeka ciĩtagwo ngora, magathondeka ngora, na hau hagakorwo he airĩtu na anake maratuma nguo. Koguo aka add value chain yake yothe kuma production kinya rĩrĩa
aliona product na akendia at a premium. Very good. Alright, ndagĩtarĩ ũndũ ũcio ingĩenda ũtarĩrie nĩ powerhouse kana gĩthĩi gĩa gũthondeka ũgĩ ũyũ wa andũ aya mena cottage industry. Hihi bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ũgĩ ũcio nĩ kũrĩ? Ngũgania maita merĩ njuge ũgĩ ũra domicile the technical institutions. Ũcio nĩ ũgĩ tondũ mũirĩtu nĩ agĩthiĩ agĩka food science, agĩka maũndũ marĩa mangĩ, skills iria iramotithia kĩoguo. Koguo ũgĩ ũra domicile harĩ technical colleges kana vocational training, no the practice ũrĩ biacara-inĩ. Koguo mũndũ ma technical college no mũhaka athiĩ ambĩrĩrie kaũndũ kau tarĩ biacara kana enterprise. Koguo irĩ kwĩrĩ no mũhaka tũhotithie, na nĩho ũrakora kĩruta hustler fund ĩratuĩka key, especially harĩ andũ ethĩ, tondũ hustler fund ĩragũteithia nĩ wagĩa ũgĩ, nĩ weka food science for example, na nĩ wathiĩ wakũria nyanya. Wakũria nyanya handũ wa gũciĩkĩra crate ũcirehe marigiti ũgathondeka tomato sauce. In a small industry kwanyu mũciĩ, a supermarket karake hau thoko-inĩ kana ũrĩa mĩkawa ĩrĩa yendagia chips hau ũgathiĩ ũkamenderia. Koguo nĩ ũndũ wa ũgĩ ũrĩa wokire naguo ũgathiĩ into practice harĩ entrepreneurship ũkambĩrĩria now. Right, no wahutia hanini ciĩgiĩ hustler fund na nĩ ngwenda rĩu tũrikarikĩre thĩinĩ wacio na njĩra nyandandũku hanini. Nĩ ha iranyitanĩra na cottage industries? Irĩ harĩ funding, tondũ nĩtũheane example ya gĩkundi gĩa atumia ya kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Mũkũrũ-inĩ Gakĩndũ. Nĩ manyitana na nĩ marenda kwambĩrĩria gũthondeka thabuni tondũ mena thoko, internal market maybe kanitha-inĩ ĩrĩa mathomaga kana macukuru marĩa mariga. Koguo kĩrĩa marenda marenda capital. Koguo manyita ta gĩkundi metha capital nĩ kũmahotithia gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kuma na products kana macokanĩrĩra mone nĩkĩ o mũndũ ekaga. Rĩmwe nĩ tuga harĩ kĩndũ ta comparative advantage, makorania itũra rĩrĩ rĩ tũngĩthondeka kĩ twenderie itũra rĩrĩa rĩngĩ. Koguo hau nĩho hustler fund ĩrokĩra tondũ ĩraheana capital kana capitalization ya biacara kana loan, tukiuge tondũ ti free kana loan rũrĩ na interest affordable ĩngĩmahotithia kwambĩrĩria the small cottage industries. Kĩa mũthia tondũ wanjara mathaa nĩ mathiria ndagĩtarĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ njiguagĩte makaya maingĩ mũno ma mũndũ nĩ ndambia idea, ndambia cottage industry handũ, ndagĩa na product, mũndũ ũngĩ nake acoka athiĩ amĩia nĩ issue ya patenting. Hihi ndiũĩ bare wengĩtio na njĩra mũthemba ũrĩkũ? Nĩ kũrĩ patenting, however tugaga kĩrĩa kĩnene mũno harĩ cottage industry or any other industry nĩ ability ya kũ differentiate, ũkorwo different gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩ tugaga ona kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kĩrĩa twĩraga the value proposition. Value proposition nĩ nĩgetha njũke ngũre yogurt ĩrĩa ũrendia ũrĩ na small cottage industry nĩ benefit ĩrĩkũ ndĩra-derive. Maybe harĩ gĩkundi gĩthondekaga yogurt harĩa ĩrĩ in a small industry na harĩa angĩ mekagĩra vitamin C. Koguo mũciari akĩgũra yogurt ugaga atĩrĩrĩ, benefit ĩrĩa ndĩragĩra na nĩyo the value proposition nĩ atĩ ndahe mwana wakwa nĩ akũ boost immunity. Koguo matiendagia yogurt, mendagia health. Koguo ĩyo nĩyo ĩtũmaga industry yothe nene kana nini ĩhote gũthiĩ na mbere tondũ no ũngĩ patent product yaku na wage na clear value proposition ndũngĩkũra. Good. Asante sana ndagĩtarĩ, nĩ watarĩria wega. Ikatho cia mwanya mũno makĩria. Asante. Nĩrĩo ngwĩciria nĩ wakĩigua ndagĩtarĩ ũratarĩria na mũno hau wahutia ũhoro wĩgiĩ capital kana gwetha mbeca cia kwambĩrĩria ũndũ ũcio na idea ĩyo wĩnayo. Ngwĩciria hau nĩ wahanyita. Kuma harĩa kĩambĩrĩria tuona mũirĩtu agĩthondeka nguo nake ndagĩtarĩ atũhingahingũra maitho no wathoma kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ na timu yothe ĩrĩa nyuma nayo gũkũ oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kũngĩ tũkiuma, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Kiumia gĩũkĩte tũgacemania oro ha mĩtambo-inĩ Nairobi TV, tũthiĩ na mbere na kũnorana na kũhĩgania,
tukimenyaga hihi nayo biacara iragithii na mbere ikihana atia. Ngwiraga ndi mwonjoria na mbere mweng'ang'a wa Njoroge, tuthii na mbere na gwetha indo na ningi mutonye haria ha Viusasa nigetha wone tabarĩra ĩno na ingĩ nyingĩ.